Gĩcigo-inĩ kĩa Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado nĩkuo mũtongoria wa bũrũri William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua matongoretie mĩhang'o ya kũhingũra thukuru wa gũthomithia maabitha borithi ũtongoria mũkaru. Thukuru ũyũ ũrĩa wakĩtwo na ikĩro cia kĩrĩu ũtanyĩtwo gũteithĩrĩria na njĩra nene harĩ kwagĩrithia motungata mao kũrĩ bũrũri. If we impart the right leadership skills and we make the police service professional, that will be the beginning of the success of our police service. And make sure that those who take over leadership and command positions within the National Police Service are people who have the right intellectual software to manage the complex security challenges that evolve every day as society continues to evolve. President nĩanĩrĩire kũmbwo kwa rũhonge rũrĩa rũgũkorwo rũgĩthondeka mendekithia marĩa thirikari ĩbataire gũkorwo ĩgĩka rũhonge-inĩ rũrũ. To think broadly and deeply into what does the government of Kenya need to do to make sure that the recruitment, the training, the promotion, terms of service and all conditions are the best conditions possible for our men and women in the police force and in our prisons to serve their country. Igongona-inĩ rĩrĩ, President nĩanĩrĩire mũtaratara ũrĩa ũrĩ kuo wa nyũmba cia thogora wa thĩ na iria ibataire gũkorwo igĩakwo ceceni-inĩ cia borithi nĩguo kwagĩrithia mĩtũrĩre ya maabitha aya. To make sure that men and women who serve in our police service are proud of being the men and women who look after our children, who look after our property, and who provide that service that secures our country. Ona mogarũrũku maya magĩkagwo, maabitha othe a borithi morĩtio matigĩrĩre nĩ maruta wĩra ũrĩa mathĩirwo wa kũgitĩra bũrũri matekũhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.